Tuingirire ndereti ya muthenya wa umuthi na ngwire uyu ni umemerekia urihitwo kana kuma kire gothe tukwariria haha turugamirirwo ni thukuru wa Air Travel and Related Studies na mwene thukuru ye guku thini wa studio na tuko tukiriria uhoro wa gucagura kothi gucagura kumenya kothi ira wagiriye gucagura wagiriye kumicagura atia muciari itemi ryaku ria gucagura kothi rihana atia na ni kungithomera kindu kiguguteithia na nikio twina mundu gwitwo Charles Gakuu ndire mugeni uhoro waku karibu sana umuthi ndora ni wekira limbo ya thukuru yaku ngari ndihire mundu arihire kindu igua wega no rihire ri mundu aragia ma rumenye ugihitia wendie thukuru ni mahitia ti maitu we ni we wiku thukuru na yaku ya Air Travel kuna yanjiririe okay wambere ri no ginya nyambe ngeithie aria othe marandora umuthi kwaja tithero tondu mundu othe rakwirorera ri ni potential customer no tuke student no tuke muciari koguo ni othe ni yaku tondu kiro kirathirire kero ni kirathirire yes na maundu macio mothe turahingire riu twarie horo wa careers tondu kero ni kiragethirire ri kuma hau tuguthie naku ni wakigua na ni gucokera njuge ndakena muno gukorwo ndi guku na ndi mugagure na ni ngenete na iNooro hindi ciothe ni ndiriendete tondu ni heaga kanya ga kwaria maundu magiteithia andu aria ethi uguo igwo njitagwo Charles Gakuu na nyumite Air Travel and Related Study Center tishukuru mugeni ona hanini ndani ndagwire ria mbere kuri iNooro FM twina miaka 26 wow kuma 1st of December 1992 ndi mwana kamunini muno ndana 23 years nigwa miambirie uri na 50 ande ni wamenya nginya miaka ri ndarikia Utaari ri 1980 ri my grandfather ni ari tour guide guka wakwa na akijira no nyende thomere Utaari na ngithomere Utaari na ngirikia wega muno ndarikia ri tukirwa tihiria graduation itu ati tukwo tukimenya turi na munyaka munene muno tondu hari andu aria mara graduate muthenya ucio twacagurirwo kuingira Utaari out of 75,000 applicants Joroge wow makioya andu 200 maingire Utaari College 1988 out of 75,000 applicants wow da hora mwene ngiuga atiriri ni gwenda kwanjia cukuru ndarikia thukuru thomithia andu ni mathomithie wega ona gukira Utaari mone mawira mega makumateithia to Kenya theri ona thini wothe wa thi no go ni njikite from the first day of December 1992 kuma 1992 nginya riu ni rugendo runene ndathie town handu hetagwo Trishu Towers hari corner ya roundabout ya Globe Cinema na ciana inya odi kuna shoimete Joroge no koni arata makienda njaga college kana kindu odi kuna moimete kuma hau ri ngikara hau miaka 6 ndigorokire Bazaar Plaza ni ukimiowe ndio miaka 3 wakinya ciana cigana kuma inya kuma inya ndokire Bazaar Plaza na ciana 45 ndio na 50 rule ndiakijirikire ndakire MD ndakire mwalimu ndakire messenger ndari dean of students ndari marketing manager ndari director wa sales everything no kiuge na ndarwera ciana ciakwa Ruciini my students ngamurugira cai na migate Ruciini niguo moke kuma attract niguo moke no riu twakiuma hau twagithire nyumba itagwo Bazaar Plaza twaikarira hu kuma the 3rd day of August 1997 98 I'm sorry kinya 3 years ago for 17 years and 1 day ndari Bazaar Plaza nyumba ya TSC yetagwo ya TSC ya tene tugiaka cukuru itu Air Travel and Related Study Center Karen niwe farafara no yetagwo Rhino Park Road between Karen Shopping Center hitoke hub twathi na Dagoretti niwe kwa African International University mwana wakwa umotho the next entrance on your left on my left na hiyo ndio kirora mijaga muno niyo yetagwo Rhino Park Road
kare guthie kanitha kare guthie Resurrection Garden exactly wakinya handu ri watuka karui handu ri ni ukora njira igiri imwe ri ya motho ri ithiete Resurrection Garden ino ngi ori ithiragira gwitu cukuru uthi wabatite pio nginya bara kuhere kare kuma Ramire ni 1.8 kilometers no kuma junction ni ori ni mita 800 kone kindu kilomita gire kuma hari Ramire kuma Ramire 1.8 kira njui mwena ucio wa kare ni kundu kwirira ihoreru ni kwega na riu cukuru itu tukwenda boarding school ino ni boarding tutire day ni undu wa riri twenda guthomithia ciana citu to uhoro wa kugia degree na nona kurathi njoroga no igatiriri andu marathoma courses degree courses magacoka makaga wira mangiruta tondu wa riri they aimed too high magoka thi na course yo wagwetha cia secretarial na catering ti njuru ona hanini ona service waiter na waitresses ti njuru no ni hari na mahithia mundu agathia agathoma courses agakirikia no gyo tukirwo mundu athome course iria relevant na wira uria akwikate na uria maundu ma thikũ ici marathi koguo courses iria iratigia ri kono note kuga uguo ri ni courses iria turaheana ni gucigwetha twathianga koguo no nyende kwira muciari ati yes mwana waku ni arikiria guthoma riu moke twaranirie tuthomithie ciana course iria ikumateithia maute wira to Kenya iki kana thiini wothe wathi handu ya rumu he kindu kina bata muno na guthomaga uhoro wa thukuru ya kudona uhoro wa kindu kiretwo orientation camp mundu natari ramba gucagura kothi iria arenda oke ambe maranirie na mwambe maranirie na muciari na murutwo niguo mwikaga riu ri twina program twinayo mweri 13 wa December next Thursday the day after Jamhuri Day kinya Saturday ya mweri 15 wa December twetete na ona no twathi na mbere na ku-enroll ciana irarikirie form 4 ciuke ithikiririe experts aria marikirie cukuru gwitu na angi marikirie cukuru kundu kungi na me mawariri mao mararuta mena experience ya miaka 10 miaka 20 miaka 30 mamahe uhoro wa career iria aya mangiririria gwika ndorigatiriri ni tugwita bici chefs ni bici tiricegana thiini wa thi bici mundu wa kuruga Indian food, African cuisine, American cuisine, Italian matire maigana thiini wa thi na riu twina ciana nyingi muno ingiona kanya kau na iteithike maisha-ini mao tugweta chef tugacoka tugeta air hostesses tariu ni kiuya ati ndege no ya guthie New York ikianjia muthenya ucio yanjiri yathire na air hostesses yakwa eri hari anana aria mari ndege-ini iyo ndithomithĩirie ni mwenyewe ndege no irathire US eno irathire US on 28 of October aina eri ndithomithĩirie ni mwenyewe Beverly Kimata na Ashley Gotho thomithĩtie ni mwenyewe riu acio ndi merite moke na magetikira guka gatagati ka mweri 13 kinya mweri 15 wa December moke maiguithie ciana ati kothi ino ya air hostess ni kindu kiega muno na no kimateithie maisha-ini mao muno ni andu mathite na mbere muno mena magera mangi mao maigi marauta magateithia ciari yao iyo ni course ya kere ingienda andu moke mathikirie tukiaria hindi ya summer camp yo ndirakwira orientation program ni wajira mweri 13 wa December the day after Jamhuri Day kinya mweri 15 thikũ icio ithatu na maroka niguo magethura kothi iria mekwenda makorwo makimenya ni atia mareka no korwo kiriria kuruta wira airport Njoroge no ndui itwaranaga naki ni na ndo cemena uniform thaka no no gwemekira tukufia mugicomoka ndege ukamona nyarari cio ri ruo cio mundu akothomeire ki acio makomaire cabin crew duties air hostess acio na maikuria bagi ciao masavaga irio magasava beverage hedira muri ndege-ini na ni wira ta wira uri ungi taro ndorire advertisement ndorire ya Emirates Airlines ati starting salary yao ni $1,023 ni ngirigana ya 23 cio ni mushara mwega no kaheo irio ukiri ndege-ini ndugikura irio ndwari hatigiti ndwari hatigiti urakire irio ciothe ko ni first class ko ni business class kuria wathi gukoma ri ndukuheo ndugutiri kindu na kimuraria ni kindu kirihe rona maundu macio ciana cikwiriria gwika ri na ciari tumereke metikire meka maundu macio makwenda gwika ri ni mo tukariria tukari horo wa tour guide andu aria mokaga Kenya
ageni ona mokete Kenya githiji gutiri ono mwe maybe 99% all the monete miruthi ni monete rhino ni monete elephant ni monete ciothe kiria matari mona ni riri iri their natural habitat so ko ni kule zoo nitiguo njoroge ni kule zoo na kina kicio ciothe ciekuo ndu ni tukathomithie andu aria maku represent Kenya uthie kuonia andu nyamu unduire wa andu a Kenya na mauta macio tour guide mekuo na twina problem imwe iho ati ndirona riu ageni maroka kuma China magona tour guide wao amonie Masai Mara ngeyuria atiriri who knows better who knows Masai Mara better atangikimenya gukira mumathai uri ukoragwo na hau kana ona mundu uri ikarite mwena ucio wana ona ni na degree yakwa ri ndingimenya horo wa Masai Mara gukira mumathai ucio uciarirwo agakorera Masai Mara iyo ni kothi ngera uthomithia andu wega muno na twina tour guides aithothomithie miaka mingi muno na twina association ya Kenya Professional Safari Guides Association na the board member tugweta guides tour guides aria atene moka mariria ciana citu uhoro wa uria nyamu ikibehaviaga na kiria kiendekanaga niguo tukuta wira niguo tukuta sector ya tourism ebia dikanaona Ruciini ati out of 50 beaches in Africa Kenya neo ithano ni the best no the best beaches. Top 10 out of the 50 Shela nitona Ukunda na nitona Chale lu na drone ni nigete twara hire this time twara hire 264 billion shillings rohogera tourism to the economy era represent 8% of GDP ya Kenya utonga bururi gicunje Kenya nya hari igana umanaga na uhoro wa tourism no kuona ucoke wiciria ati mikawa ino area yothe ukite Kenya ni kwenda managers no ati Westlands ni tukite ru section ya mikawa ya hospitality Kempinski mekuo Marriott mekuo Radisson marokire Radisson parking name them mikawa minene kuri kindu na kuri kindu mikawa ino yothe these are the best hotels in the world kuri kindu marona tutarona this is the next conference destination ya Kenya ya Africa rohogero rwa Africa iko rari Kenya na kundu kura himu no managers ya makoi maku ciana ici cirari kire cukuru form 4 cioke ithomithio gatagati ka mweri 13 nginya 15 mamenye uria tugukuria utari witu na tutire goro njoroge aca koguo mundu agetigire thogora aca ha take horo wa kothi mithemba ya kothi short courses ni iriku short courses ri kuri ko mundu ringi ni ekete degree na nenda gwikaga kothi ka kumuteithĩrĩria tariu ringi gakamuka wari ngenda kumenya irio ithondekagwo thufu ithondekagwo nigetha na bici wakwa ngira gwikaga kwa ndokurugama ni kuri kindu ta kiu ni kuri short courses yendaga atiriri mundu nake ukiri mature enough ni aramenya kiria wari ya course ino ri ndikwenda kwandikwo nguthie kwandika and so on and so forth kana ndi handu nyandikitwo already ndirenda kuongerera mathomo makwa niguo gituika mundu agwetikirika rohongeni rwa tourism no wetikie ati tutire twakorwo na andu a kuigana housekeeping na tuta housekeeper matrons matigigana tondu twiciragia atiriri ni kuruta wira na moko maitu but you are the supervisor you are the manager when you manager wa mwena arohongeru rwa mikawa na utire mukawa geto mukawa aikora accommodation itijega macio matire maigana ucoke ukore andu marugaga pastries and bakeries bread cakes sweets profiteroles uthie weyandike acio no matire maigana cause cia 6 months only guthondeka keki niyo ni mĩeri itandatu na ni ukuyandika haya kiu ni kingi grade tondu tari he mundu ranjira atiriri my name is Wambo igwira girl child inotha my dream is to become a pilot but I always get E and the highest grade I got is D+ and I can't take another course nyakwenda ku improve na kone ara ikitegerio ndekwenda itherũ na nĩngũpinya kũhĩtũka agĩkorea gĩthũngũ no nginya ko kiri on top gĩthũngũ mathabu na physics ndikũmũgũraga ngoro na piloting nayo nĩ kĩrĩ goro 27 months course ni milioni 8 tutithomithagio yo ithuĩ tutingihota no he Wambo reference ya South Africa na kuria kungiguo thagota guthomera ona guku Kenya it is expensive ni course citu ni riri ni cabin crew ndakwira
kuruta rwira ndege-ini bici food production kuruga mundu akiuma ruku angiko atirira tangiruga gutirira tangiruga kana ki China kana ki Japan kana ki Africa kana ki America kana ki name it Italian French ciothe ya gatatu ni andũ mutagera ndege kiwanja kia ndege airport managers arĩa uri kuingira ndege-inĩ ri arĩa kuingira airport wona airport yo nĩ njega nĩ kũndũ gũtheru kũrĩ manager wa airport na arĩa maroraga mĩrigo nao nĩ course thomithagia getagwo air cargo management iyo nao course ya air cargo ri matire tutire twaigania andũ no nguhe example atĩ no ĩtĩkie atĩ Njoroge mweri wa November last month but 1 October Qatar Airways yahũraga thimũ ikena ciana 50 gwaku ciana 50 mekite wira wa air cargo management ndaina 31 na itini chances ire ikiorera thi tondu aria wari na tu ni 31 riu angi mararikia kigerio mweri wa gatatu riu metereirwo uguo nao makioyo riu kuri honge imwe cia tourism tutoi na kuri maira mangi tutaramenya niguo ndera ciana ici ciothe ciuke mweri cio ndagweta 13 to 15 moke meretherwo wega kahora na marihi no ngiri 3 thikũ icio 3 o ngiri muthenya ndimahe irio ndimahe breakfast njega ndimahe 10 o'clock tea kiru kiega ndimahe lunch 3 course meal ukina starter kwina dessert na kwina thufu okay thai komide mahe full course adeke mahe full ndimahe 4 o'clock tea na snack kiru kiega na hwaini reke mahe dinner o ngiri imwe o muthenya for those 3 days na muthenya wa mwisho mweri 15 ri no nyende aciari moke tunaga kona experts aya all the makamariria ri muthenya mweri 15 makariria aciari onao aciari marario niguo monithio ati to cukuru era ciana ciuke mero ni amewera imaira-ini atiriri ona kwa turaruta wira ri industry no itu ri tutina andu akuigana ndikanonaga ati ona Kenya Airways aria mari top tia Kenya ugithie mikaine miigi no ma 5-star hotels 5-star hotels the top chefs executive chefs the Kenyans. Why do we need expatriates in the 21st century? Tuena mashukuru magithomithia maundu maya mangi mothe kothi itanagweta nino ya travel and tourism andu aria mathondekagira ageni ng'endo Kenya mwakinya Jomo Kenyatta International Airport muthie gukoma Kempinski the next night muthie mukome Lake Naivasha Country Club kana mugithie mukome Great Rift Valley Lodge kuma hau mugathie Sarova Lion Hill in Nakuru kuma Sarova Lion Hill in Nakuru mugathie Mara Serena kuma Mara Serena mugathie uguo moka muthie thondekaga itinerary ni muthomithagia niguo thabarĩ iria ithondekwo ikorwo nĩ thabarĩ igukenia ageni ukamonia kuria makwanjia na ageni na kuria makarĩkĩrĩria tugaga save the best for the last niguo mũndũ ũcio akiuma gũkũ arĩkĩrĩria na dina yake carnival aigua atĩ nagũthiĩ bũrũri ũngĩ gũcera next time akauga aca akwenda o Kenya koguo maũndũ nĩ maingĩ mũno makũruta na ciana nĩ kwenda ithomithio nĩkĩo ngwĩraga we are full boarding tondũ wa rĩrĩ to diploma theri tũrenda kũheana tuanaga diploma to university tuanaga international diplomas exam sheet ciumaga International Air Transport Association IATA in Montreal Canada jigua gota ina IATA ndũngĩingĩra ndege urena IATA ri nĩ kũingĩra ndege no ndũgutaĩra kwa ndege ria ndũngĩruta wĩra kwa ndege wĩra kwa ndege aca tondũ IATA ni the association of all the airlines of the world Kenya Airways ĩrĩ mwe yacio Qatar Emirates, Etihad, South African Airways, Delta, ciothe igweto Japan Airlines, ciothe ni members a IATA. Nio macetaga kigerio kiria ciana cigwika. Nio maneanaga diploma iyo ciana ciahituka. Koguo na turi cukuru cigana Kenya 3 schools only nicio IATA approved. Icio ndigocogata program turi amwe acio no we are only 3 schools Kenya IATA approved goko guothe mathia matha travel and tourism anga syllabus ya gayana ku magathie makarikia guthoma makaga mawira muceria kuga atiriri ruhonge rwa tourism ri rutire mawira tutire chegire guthomithia mathomo ma cabin crew na kina ni IATA na andu no magugu ni mekuona no maraga mawira tondu mathire guthomera college ile tari approved na IATA wakenengero paper yaku karatathi gaku ugatharira kwa ndege-ini ciothe ukiagaga riu ri horo wa guthomithia ciana
mitugo ri ni muhimu niguo mwega gukira maundu maria mangi mothe twendaga mundu muthingu ati ni mwihokeku ona athigirwo bia ni atari na makamera maona binoculars ciao ni mundu muigirireku ati agacikora cirio hau na ndocio ti aingi ndegotira kira athungu kumarira ruhi aca tipping ri iria gatiriri njoroge if negenetino services ciaku no nginya guhe tip na kwirwo asante sana ni tip onayo to nginya kwari monetary ona ngiru ya tunguru ciao iria matumira meguku Kenya ri na macicio mao na glasses ciao na kina kiri ni another way ukwira ati to appreciate no ithuĩ ri tugati tip no nginya ri mbeca tukira ageni atiriri magiuka itinerary-ini please tip 10% of the bill mikawa-ini kana ko nitwa guide kamera please tip $10 per person per day not oginya aiko service yaku ni juru twathomeiire ri guti mundu go tip tuli to expect a tip and we don't deserve it taturikanie uhoro wa thukuru ino ringi itagwo atia na namba cia thimu okay twetagwo cukuru ino ni Air Travel and Related Study Center Karen ni Rhino Park Road ni cukuru ya 26 years thomithitie andu makiria 13,000 as I talk to you na mauta mera the othe thiaga tarimu gathie na business class kura ndathi kota Seattle kana kura guthe ndirathie ukaigua mwitu akwira atiri mwarimu ndugikara business class twi haha uka first class riu kiu niko kiheo kia mundu ukaruta economy ugatwarwo kiu niko kiheo kia mundu kiria mungiheo ni mundu wathomithitie wajira gwete namba ito ya thimu ni 0721 na andika wega ta uthie kahora namba ito ni 0721 380 590 namba iyo ni yakwa personal ni ya cukuru no ni ngoragwo ndi nayo 0721 380 590 dauma studio ri nguthie ndimigwatie uguthie ndukambe kuhura tondu etinake haha haya na hura ni kwetwo ni diverted at the moment he mundu kuya no kuya nigetha matiko ni mundu makore na Mary Kiari tondu mundu no andu angi ni moyaga kaganirie haya diko ngiri no ndiraruta yao muthenya ri hena gya ha gukoma riu ri ngiri ona o muthenya ri ni hindi ya orientation program ona moka guthoma ri no ngiri o muthenya njoroge ngiri o muthenya ngunengere breakfast ngunengere cai wa thainya ngunengere lunch ngunengere cai wa 10 na ngunengere dinner ha gukoma ni andu eri rumu imwe na mai ni mahiu andu eri rumu imwe two sharing na mai ni mahiu njoke ngunengere international qualification ngiri imwe seriously hatina kogwa campaign urenda mugeta kwa community ndega na ngitu ya kako idwa tukwa 500 mukada 500 twena 500 ma 33 gioka guku studio tumona 333 murenda 177 167 I think ogwo ri ndigokenda kuingata andu muno no nguga atiriri first come first served na aciari matigetigire gukatwaranirie nao na grade ni kunjuritie grade tondu grade ni ratisha andu muno kwaja ke ndorio riri which grade is needed for the cause of air cargo management na nitabesa cigana turi grade ciothe ithu turi grade citu cia kothi ciothe tugaga atiriri na niguo twatethio ni Dr. Fred Matiang'i augire atiri gutire mundu ono mwe korera mugatho itu augire atiriri gutire mwana ono mwe taguthie form 1 ndetiguo koguo grade ri no iria ungigia difference ni riri haria ukwanjia wakigia D minus nduguteo ukwanjia craft ago na D minus gushoka nathi kuma D na D minus D na D plus ukiadia artisan ukwanjia certificate I'm sorry kuma C minus na C ri ndugithia diploma direct tutire degree to tutire university na tukara tuka degree tukara tuka university we want
to serve Kenyans. Na mera ni mamoko. Ni maira mamoko. Tukoragia na kamwe kangetha tukimuramura ngathi tukaiga atiriri andu ngere maraima university mundu aroka ndangihota guthi kwanjiriria wira. Inyu mundu akirikia thukuru ni eguka anjitie kwirutira wira kana ne yandike. No ngwire ati kire tumaga andu moke cukuru witu niki we guarantee kitagwo internship. Nĩ macukuru maingĩ manengera ciana marũa thiĩ na marũa maya ũthiĩ wethe handũ ũngĩona kanya ga gwĩka attachment kana internship. Niĩ ndĩmethagĩra 5-star hotels, nĩ nĩnjethaga na ngamethera 5-star airlines na airport ciothe cia thĩinĩ wa thĩ to Kenya tu thĩinĩ wothe wa thĩ nĩguo mwana ũcio kana kwĩgwatia atĩ nĩkĩ kana kĩ agire na ndũgĩka graduation kama I'm sorry Njoroge utekite internship nĩguo ũgakorwo atĩ warĩkia course yaku holistically gutire problem one mecana ciakwa cionaga harĩ maũndũ marĩa tũgĩthomithia he mũndũ anjĩrĩra na mĩaka 50 no nĩ course ĩrĩkũ ũngĩmũtareke. The Education Act thomithagia yugĩte thomithia ciana kuma 17 years nginya 72 years koguo rĩ na mĩaka ĩngĩ 22 mwere okay haya ũngĩaka cabin crew ni up to 26 years kũingĩra njũrĩria kana no njĩke course ya hostess kana OBC ndĩna mĩaka 37 and very willing njĩtagwo Jane bici nĩ egwĩka no ya hostess rĩ tũmuoyaga 26 years and below. Oru haya hostess ni the beautiful ones are not yet born. Makinyia 40 ona ya hostess makinyia 40 you can dumonaga rĩngĩ ti kũbutwo mathia makaheo matuka redeployed other departments of the airlines kana makanenehio kama ino mareka rĩu schedule cia airlines ni mareka customer service magacoka gũthiĩ ticketing na rĩu makĩrĩ managers. By the mũndũ wa mĩaka 40 na nĩ egũkorwo gwake nĩ gũkũra family kĩkĩ ũguo nĩguo gũthiaga. Yes kama nabithĩrĩria kuria ratarĩria wega na ndikanoe atĩ biciria the top 8 chefs out of 10 in the world ndikanoe atĩ nĩ male na nĩguo andũ aketu matarete kũruga 8 out of 10 of the chefs of the world nĩ male ti female na hau no akwena the boy child agũgĩtheo mũno akĩandũ moke marute wĩra Njoroge mũndũ ihanda na nyita ũrĩa araiga atĩ we nĩ tour guide na araiga atĩrĩrĩ o matiaga indo icio cia kamera nĩ cianaiywo irĩ cianaiywo ciagwo nĩ koguo tũtinaiga he mũndũ na ndinauga nĩ maiyaga ndoiga atĩ course citũ nĩ ciendaga mũndũ mũigĩrĩrĩku na nĩkĩo tũkoragwo tũcugurĩtwo nĩ boarding nĩguo tũgathomithia maũndũ macio ti mega no ndĩraigua case ya tour guide ũkũiya cameras noguo tiguo ndoiga nĩ ndona nĩ kũnyita tananyita wega na ndanakĩnjĩra nginya rĩtwa rĩake kama gwĩna kĩũria hihi ũngĩũria mũndũ gwĩtwo Gakuu itha nĩ rĩrarega no tũrore kĩmwe tu hau kĩa SMS kuma kwĩ mwĩroreri niko na brother yangu arĩ na C+ akĩingĩra KU tũkĩremwo nĩ kũrĩha so ndĩroria kana mũndũ ta ũcio no atũteithie na gwĩka course ĩtarĩ ya marĩhi ma igũrũ mũno angĩthomera cukuru-inĩ yake nĩ ahũrĩre thimũ nĩ ngũmũteithia nĩkĩo wahena namba ĩyo mĩcokere rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũndũ hitana mĩigua 0721 380 590 Charles Gakuu oke twaranĩrie we he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ nĩ ndĩ mũkũrirũ nĩ koĩ ĩrĩkũ ingĩka kũu ndĩ Kaha West ciothe tiga kabiri kuru rĩa kona kĩndĩa kake na no amenya na even the Muslims make a hostess no mari hijab yao nĩ tofauti ũrĩ ndege-inĩ ya you have a special one ya cabin crews gũtirĩ mũndũ ũkoragwo rĩ discriminated sawa andũ nĩ me discriminateaga mathaa maitũ nĩ mathira nderwo nĩ karitũ gwĩtwo Selina na director gwĩtwo Mose mathaa maitũ nĩ mathira tu kũingatwo nĩ ũndũ wa kĩmũrĩ asante sana bwana Gakuu thank you very much mega ũgĩthiĩ na mbere na thukuru andũ magĩe na mũthenya mwega na Ngai arorathima iNooro TV na iNooro Radio asante sana na media services thank you ũyũ nĩ kũrĩa gũtaimagwo akĩrĩ gũkũ akĩrĩ kuo maũndũ mothe marĩ rũrathiĩ rũtha tũkũinĩrwo nĩ ngogoyo mũndũ wakwa ngogoyo rathiĩ rũtha thank you bwana asante sana mwĩroreri tũkona na rũciũ Ngai enda iNooro Ruciini thank you very much